tani marigiteto ndeto ino yukite riri ministry matikinyanĩire ikĩro na mangĩ marahuthĩka kũbora mbeca cia arwaru kũgerera ungumania handũ-inĩ ha Kameme TV. Tongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni ateanĩirie mĩario ya atongoria amwe thĩinĩ wa kiama gwithanĩirie gũkanyita mbaru mũndũ oro kia president. Akiaria hindi ya mũcemanio wa ambunge a kiama gĩkĩ, Odinga ni ahinyĩrĩirie ODM ĩrĩ na mũbango gũkũngũĩra mĩaka 20 ya kiama kia ODM mwena wa gĩkundi kia atongoria kiama-inĩ gĩkĩ and we've signed and agreed that we'll work together up to 2027. We're going to go into the elections of 2027. So wherever you are, don't commit the party to some things which mũrũgamo ũyũ wa Odinga ũrũmĩrĩire wa amwe a atongoria kĩta gũgĩthama agĩkorwo na President William Ruto gĩthurano-inĩ arĩ hamwe na mwandĩki mũnene Edwin Sifuna ũrĩa ũng'athirie gwĩkinyia gĩikaro mũthĩ. Who's told you that ODM will not have a candidate? Think as ODM, we have a clear plan that we have. Bunge Junet Mohamed na pia wadai ni amwe nĩrĩra gũkanyita mbaru Ruto gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Ũmũthĩ Odinga agĩthingata atongoria othe kĩama-inĩ gĩkĩ kwaga gũkuo nĩ rũhuho rwa kĩũteti na handũ-inĩ hauguo Possible for politicians listening to the echoes of their own voices and the cheer possible to be lost in and forget that leading means making decisions that may sometimes itabaru mũbango wa imwe cia honge cia igwo kwa kiuga mũbango wa gatagatĩ ka thirikari na honge na jam. It's an idle asset. Instead of going to here. Odinga nĩ okĩrĩire a Kenya arĩa mareganire na kambuni ya rathiĩ gũcũngĩrĩria bũrũri kũrwo nĩ mĩeke mĩnene ya ũthii wa na mbere. The hub in this region made by noise every day. Shame on them. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mwaũra. nĩ kwegwatĩirwo nĩ mbũtũ Ndera
na maafitha matinagagi Murkomen ni oritie aikari a county to mweno iria ikotomia ugitiri muhaka-ini ucio. Tutahakikisha kwamba machiefs wetu ambao wanakuwa threatened tuna protect hawa, na nimesema ya kwamba machiefs wote wa kutoka frontier counties ambao wako tayari kusajiliwa ili wakuwe na bunduki rasmi ya serikali, tuko tayari kufanya hivyo, kuwapatia ndio wajilinde na walinde mji yao. Leo katika security meeting tumekubaliana ya kwamba hiyo iharakishwe haraka, na mimi naomba bwana IG protection ya firearm, they should be given, they should be trained na wasajiliwe rasmi ili kwamba watajisaidia wenyewe wakati wanasaidia inji, ndio wakuwe salama. Wamekubaliwa ni macho ya serikali kama pia wale tunahitaji and discuss strength yenye mna pia hapa Mandera wako salama. President William Ruto ni athaganirie mucemanio na atongoria a mabũrũri maria marĩ kĩgomano-inĩ kĩa ũrũmwe wa mabũrũri kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa New York bũrũri-inĩ nĩ erire mũcemanio ũyũ atĩ thĩna mũnene ũrĩa ũgũmĩire maabitha borithi a Kenya arĩa marĩ Haiti nĩ mĩthiĩre ya kũhĩtana na ikundi iria ikoretwo ikĩagagia aikari a bũrũri. The way school there, the support of the international community. The support that is necessary for us to stabilize Haiti, to drive out the gangs. The gangs, in my very honest opinion, are cowards. The like girl is, as President Ruto said, this is a matter of our human. In other parts of the world, a level of the time for action partners to action expires on a challenges, but we must also not ignore the long-term recovery of Haiti. Stability and governance. Kihana wagagu no ithiete na mbere na kugumia kirabu kia Manchester United na Chelsea iria yarĩkĩrĩire na Manchester United kuhotana bao 2-1 kũringana na aria meyoneire ũndũ ũyũ ũkĩhanĩka. James Bogwa niwe wathecire Steven Mathia Njoroge na kahiũ marĩ kirabu-inĩ kĩmwe kĩrĩa manyuaga njohi mathaa-inĩ ma thinacara.
Mbĩtĩka ya na maithori itũra-inĩ rĩa Gĩtuamba kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa Igweri kũgĩa na ĩgiĩ mũbira ũyũ ũrĩa kĩrabu kĩa Manchester United James Mbugua niwe wathecire kũrĩa manyuaga ine mathi garari gatagatĩ kao kwĩ tondũ na arĩa mana witness rio mũbira wathira maracukĩire Mbugua nĩ atheca mathĩa na mathĩa arakĩguthũkio thibitarĩ na agĩkinya thibitarĩ arakĩhurũka. Mbugua nake nĩ arakĩnyitirwo na rĩu moko-inĩ ma thirikari. Tũmakĩrĩra uga atĩ Mbugua ambĩrĩirie mbara ĩno o rũciinĩ ciria he ũndũ ũngĩ tondũ rĩu ona ndũkĩgayaga thoni nĩkĩo ũkuona maũndũ ta maya makĩhanĩka. Borithi mwena ũyũ maugĩte nĩ mambĩtie ũthuthuria ona gũtuĩka mũingĩ ũkuruhanĩtie ngero ĩno na wongerereku wa ũnyui wa njohi matũra-inĩ na kuorota honge cia wathani wa matũra nĩ kũgũmĩra hatikana cia matũra irabu ciothe nĩgetha mahinge na nĩ njohi ĩtagĩrĩire meherie ona itũra. Njohi ĩno thirikari itũ ĩtũninire okorwo nĩ irabu makĩeherie hakuhĩ na gĩcagi matũtwarĩre na haraihu tondũ nĩ makĩninire andũ aitũ mũrũa rĩu ithuĩ ona nĩ tũgĩthirire nĩ ũndũ wa andũ acio tondũ ribotera Kameme TV. Aciari ke wa Gatũngũrũ mwena wa Gatũndũ ya rũgongo no gũteta marateta nĩ marĩa thukuru ĩgathĩkĩire aciari o mũrutwo gũcoka thukuru wa bithi gũkũ no aciari makiuga matirĩ na ũhoti wa kũrĩha mbeca ici torĩa mwandĩki witũ kuma Kiambu Mathew Ndung'u aratarĩria thutha wa gwĩkinyia thukuru-inĩ ũcio. Maya nĩ mamwe ma matigari ma nyũmba cia ũkũmũ thukuru-inĩ wa anake wa Gatũngũrũ mwena wa Gatũndũ ya rũgongo, nyũmba iria ciahĩire hĩndĩ ya mũtino wa mwaki ciumia 2 thiru na gũtiga aciari magĩtara hathara ya ona gũtuĩka gũtirĩ mũrutwo wa na kũgũmĩrwo nĩ makũmbĩ thutha wa ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ kũgathĩka mawatho maritũ marĩa arutwo marabatara kũrũmĩrĩra mbere ya macokereirie mathomo. Tunajua ni kwa sababu gani watoto wetu, kwa sababu kama mimi mzazi sioni maana ya mtoto anaweza amka asubuhi na achome shule bila kisababu. Tunataka kujua kigezo ni kipi. Anatuandikia we pay 25,000 without consult. It is so absurd. It's too much. Nĩ ithano cia gwaka andũ iria ciahĩire mũnini wa bithi ya tamu ĩno nditigerie tumũrĩte kĩaga gatagatĩ nĩ kũhana matũra-inĩ ũrĩa mawĩra mahana gũtirĩ mawĩra koguo ũrĩte kuga atĩ mwacoke na ngiri 25 ida rĩrĩ tũtirĩ na ũhoti twĩta aciari. Twageria kũmũhe mateta maitũ rĩ akauga ndangĩenda atĩ nĩ arĩtie na board nĩ arĩtie na trustee nginya ministry ya Fox rĩu nginya thaa ici rĩ tũroria atĩrĩrĩ damage ĩyo rĩ nĩ worth that amount
wa kuiganira na gwikine makienda mamuriko weru ciana ciao itige kureo ni mathomo riria mwa umerekire mucie itiratho turace twina kiha kiingi muno na tukehoya tu cukuru ciote guthira mbere na mathomo kula mpaka wenye tuliongeza 3,000 ndio watoto wawe ikaroga wa thukuru na ciari ke thukuru na thogora munini urugamiriri wayo ukihoya metere kama hii imechomeka. Kuna mtu amesema hata wao ni engineers. Hata ukileta ukiambiwa wewe engineer uende ufanye your own estimate hazikubaliki anywhere, haziwezi kubalika kwa sababu hata insurance ikienda kulipa italipa through the Bruno Moretti thirikari kuhinyererio kuma thukuru-ini wanake wa Gatunguru Gogo kaunti-ini ya Kiambu ritwa riakwa ni Mathew Ndung'u wa Mbugua. Ni ngatho Mathew Ndung'u wa Mbugua ni riboti yo kuma kaunti-ini ya Kiambu. Twitikirie tobe twikirie oro hanini ndugagithi kuraihu ni tugucokereria. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability. You are a reader. Download the PD app now. Store People Daily. Hihi tokorwo uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urabatara o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia aindo mwanya mwanya matukai gutigirira wa special code come au kupo zawadika hili ngoro yakwa ni ngo ciothe we andweke muira wa utonga waku ni thengio ni maria unjikagira ona nguhiti uthiaga na mbere na kundathima na nikio ndoiga ngoro yakwa iguture thererukite rugambi ruru ruthondekete ya kuri andu riria gwikire ngoro yakwa hihinya *811 wigwatira skiza ngoro yakwa taruini yaku umuthi ukeni aria 811 8 kama ungekuwa strict kwa watoto wako Fifi will not be in this situation. Oh, so now we're the best person kabisa kumguide. Ama nisonge kando muendelee. Stupid. She doesn't want to be around. Priceless trust. I don't have to tell you the
2014 brings you the mother of all reggae shows. It is the Good Vibes Festival with Luciano live in concert. Samir say, man was made to serve Jah. Let's go, Luci. Drop it. Book your ticket sasa hivi kupitia Little Event. Tickets ni 2K for regular, VIP. VVIP ni forget itakuwa ni 5K for VIP, 8K for VIP. You can't afford to miss this, me bro. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Ooh, wase, iko on. Kila game ina mata. Reconnect now. Dial *423#. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Hata nitakupigia *811. We are turning up the heat on Star Times. Unravel the thriller mystery of the evil eye returns on Star Life. Fall for the irresistible charm of What's Wrong with Kim on Novella in the emotional life on all new season of Hello Mr. Right, Kenya's most exciting Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder, or 549 Kenya shillings anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Ureke togocana jishikie rewards. Urafata oko download app ya Stahili. Mola tunyita mwanya matukaine tigirira owate wagura kido ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otuguo na iheota cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Ngatho niwe gutwarana hamwe na ithuĩ nĩtwacokereria thĩinĩ wa gĩkũnjo kĩngĩ kana ikereka rĩngĩ rĩa mohoro maitũ. Thirikari na rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũtongoria wa mũingĩ na mwonjoria kuma Nyandarua Chris Chege hĩndĩ ya igũra harĩa andũ a nduthi marĩgitagia kumana na riũa inene na mbura hĩndĩ ĩrĩa yaura. Mwena-inĩ wao atwarithia bodaboda nĩmorĩtie thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũmakĩra barabara kuona hĩndĩ ĩrĩa kwaura barabara nyingĩ itigĩrĩkaga. Mitangĩko ya ihinda iraya ya atwarithia bodaboda kuma sako ya Triple K mwena wa Werũ Nyandarua nĩkinyĩte mũthia thutha wa mbura ya kwaura. Akĩaria thutha wa gũkinyanĩria kĩĩranĩro gĩake, mwonjoria Chris Chege augĩte atacoketie ikinya rĩrĩ kuona atwarithia ya nduthi matikoretwo na mũndũ wa kũmarũmbũiya ona thengia wao gũkaĩra atongoria arĩa mathurire. Mena bata makorwo mena handũ hega mararutĩra wĩra, handũ decent, handũ mataraurĩrwo, handũ mataracina
na handu marakenera gukorwo nona uaga magwa riria mametereire tondu ya muthemba ta uyu na nikio ndiraugire no nginya ndimanyi ni njakite ngi o teno kuria Kangui. Mwena-ini wao atwarithia ni makenereire ikinya riri makiuga makoretwo magikaira nginyagia thirikari ya kaunti ya Nyandarua indi mahoya tondu gwikora hitukira kwariro na department ino ya border sector ya iria cia bata muno society ni tongira kundu ginya kuria ngari citakinyaga kuria taxi na tukutuku ona lori citahotaga kuingira transport ni tuhotaga kumekinyia ginya micii na haria hothe hagirire tuire haha turagirwo indo citu twoimana ugitware tuge ni paso kiri koragwo gi safe kigitwo haha koguo tugagikena muno tongoria taya akuruta wira hatari mundu wa ciiko na ciugo nini titimire kwara urotonga wa bururi no makuhinyiriria ria mekuo boda boda na maundu maingi na ni maraka hete haria ni handu hatari hega mosquito ni nyingi ni handu hatangitagararika wega koguo atongoria ria meho mahuthire mbia iria thirikari irutaga cithondeke infrastructure niguo andu taya mahote kuruta wira na njira njega. Iguru ria mothe atongoria a SACCO ino ni moretie thirikari ya kaunti ino guthondeka barabara mwena ucio kuona kwa ihinda riri nyingi ciacio itiragereka ni marima na guthuka riria mbura yaura. Thirikari ri kwina greda ya county government kana gutire igutire kaita magwana ma matwahe magana matatu ri kama matagio kama tukururire barabara ewe ngiri magana macio magana matatu ri guta handu ha magana macio gaishu rito vi jetagwo Wambui wa Ndirangu. Aikari a itora ria Kĩmbĩmbĩ mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga ni moretie thirikari kweheria mĩtĩ yothe ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na nyũmba ciao nĩguo kũmeherania na ũgwati wa nyũmba ciao kũgwĩrwo nĩ mĩtĩ ĩno. Ũũ nĩ thutha wa mũtĩ mũnene ũrĩa wagũire na kũraga ciana igĩrĩ iria ciarĩ nyũmba, makiuga makoretwo magĩteta mũtĩ ũyũ temwo mbere ya mũtino ũyũ. Mwandĩki witũ kuma kaunti na ndeto ĩno makĩria. No ire kwiriria nyumba cia ikari a itura ria Kĩmbĩmbĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga ikoretwo ikiiga cia ciana igĩrĩ Mai National Irrigation Authority ni marikitie gukura muti uyu kugerera makaya ma ikari. Uratureteire athara njuru muno ya guturagira ciana igiri na muthenya ucio oraga ni kwagire na kiriro kinene muno ni tondu andu ni macaire muno ni ciana icio na tukiuga muti utu engutirio na riu ni twangutirio na ni twakena. Kuringana na ikari miti ino ekoretwo gukwa ihinda ria makiria ma miaka igana rimwe na kuraiha kwayo ukaiga miture ya watikaini kuona no ihinda o riothe gwire nyumba ciao. Tukoretwo gitwikira guoya muno kuma ogatene we na tiracirũki ororaga kana ũramboka Kiambu ororaga twana twĩrĩ na tũracokeria thirikari ngatho na nĩtũrakena mũno mũno tondũ nĩmabũtie gũtũhithĩria guo na tũraga kinya gũkorwo na guoya. Mũtĩ ũyũ wĩna mĩaka mĩingĩ mũno, wĩna makĩria ma igana rĩmwe, mĩaka igana rĩmwe, na mũtĩ ũyũ nĩ mũtĩ mũikaru mũno na ũgakũra biũ ũndũ atĩ nginya wĩna irima thĩinĩ, ũguo ũrarĩ o risk rĩrĩa ũikarĩte
nĩ tondũ rĩu ũrathiaga yothe yeherio kwina mĩciĩ uyu arĩa rakinyĩtie rĩu tũtiramenya mafa no ngeno ara kwa kwagĩrĩire nĩ twarũrũnganire gũkũ ndo wa gũka gĩikaro-inĩ gĩkĩ na tũkĩkaya mũno kĩrĩa ta thĩna ũrĩa twarĩ naguo wa tondũ kwa gũtamĩrwo mũtĩ handũ-inĩ ya Kameme TV Gĩtego Wainaina. Mũciĩ wa nĩ ũrugũrĩtie mũhiano wa mũtini ya wonjoria ĩrĩa ĩrĩ mũgũnda-inĩ wa ĩka 5. Mambura ma kũrugũria mũhiano ũyũ maratongoririo nĩ ndundu ya athuri a Gĩkũyũ kuona mũtĩ wa mũgumo ũkoretwo ũrĩ wa bata harĩ Mũgĩkũyũ kuona nĩho mahoya matabanagĩrio o ũndũ ũmwe na magongona mangĩ ma gũthaitha Mwene Nyaga. Koguo ũria ũndũire na ngĩkorwo mũgũnda ũyũ kĩno maumĩte mabũrũri ma nanja no nĩ mokĩte magatĩa na magatĩa maũndũ marĩa mekaga gũkũ na nĩkĩo na mũthenya ũmũthĩ twakona igongona na athuri a kĩama na atongoria a kĩama twakona atonyi hoyagĩra haha nĩ ũndũ wa kũkũ wakwa thutha wa mĩaka butha kuga mũgumo ihiga rĩgũtũra gũthoma ikamenya nĩkĩ mũgumo ũrĩa mũnene mũno ũngĩthiĩ ithaka athuri matonaga kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga kuma harĩa marĩ magongona ho koguo mũgumo ithuĩ ndwetagwo ngũ mũgumo ũngĩgwa ũrutagĩrwo igongona rĩa kũũtheria ũkarekwo buthe akamera mũtĩ ũngĩ koguo gũthondeka mũgumo nĩ kwarĩ andũ mendete kũiga ũndũire wao na kũhoya Ngai na ũnyitanĩri wa Ngai na thayũ nĩguo ũthii wa na mbere ũkaga. Tuingire thĩinĩ wa iharo-inĩ citũ na Cyprian Fudi na Purity Gĩthũi nĩo ahotani a raundi ya 10 ya mashindano ma mũthiũrũrũko NCBA Golf Series marĩa maharĩrĩirio kĩharo-inĩ kĩa Nanyuki Sports Club. Fudi aramathire point 70 na kũhota mwena wa arũme gũkũ nake Gĩthũi akĩmatha point 47 kũhota mwena wa atumia. Area ya makanyitanĩra na Gabriel Mũingĩ, Mũgĩra Mthuri, Gacerũ wa Shira na Robin Beddington kũrũgamĩrĩra mashindano-inĩ maya ĩrĩa ĩgakorwo kĩharo na ũmwe. Both remain as strong as ever. Tomorrow we have our US Kids Golf, which we are sponsoring through our partnership with the Junior Golf Foundation, taking place at Sigona Golf Club. Apart from Junior Golf, we continue to work hard in hand with the Kenya Golf Union, and have also collaborated